all of the decline that there is to be had. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie harĩ ũnyui wa njohi cia kambuni ĩno, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Uganda na Tanzania, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie mathabu-inĩ ma wonjoria ma kambuni ĩno. We also achieved, respected and the role of our people in that we've been humbled and astonished and happy and surprised by the amount of acknowledgement we've had for the investment in our people coming back to us from the industry. So you can read the plethora of awards and recognitions we've had, both at a company and an individual level. Baita ĩno ya ciringi bilioni 8.5 yumanĩte na kũgacĩra kwa njohi mũthemba wa balozi na senator thĩinĩ wa bũrũri na gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana, o hamwe na wongerereku wa ũnyui wa njohi ndũrũ na gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana. In probably two or three areas. And I think one of them that really stands out is the amount of work that has gone into innovation and renovation. That is something important for us in line with our strategy. It's an area that we pay a lot of attention to. But management has dialed up that initiatives in that area, so we've got a lot of activity in that area. Oho mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno thĩinĩ wa Kenya nĩĩkĩtie mũhwa thĩinĩ wa kĩũria gĩa kana nĩ mahahũkĩte nĩ ũrĩa nduka ya Nakumatt ĩkoretwo na mathina kĩwonjoria. So been lucky so far and we haven't felt the effect of armyworms on sorghum. Harĩ mũtaratara wa waki wa kĩganda kĩerũ mwena wa Gĩthumo, kambuni ĩno yugĩte ndĩrabanga kũhũthĩra mbeca ciao, no ĩndĩ marĩ na mĩario na bengi ngũrani cirũgamĩrĩre mwaka ũyũ. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Njuguna Wang'ang'a.